Nĩ mwĩhoko wakwa mũthenya waku nĩ ũkĩrire oro wega ũrĩa ithuĩ tũkĩrire. Ngai nĩ atũrathimĩte, onawe nĩ ngĩhoka nĩ akũrathimĩte. Arĩ rĩu nĩ mũthenya wa Saturday na tũrang'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ mũthenya wa Saturday, mũthenya wa Jumamothi. Marĩa mamotetwo rangi mũthenya wa Jumamothi na ĩmwe kwa ĩmwe tũkang'etie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Saturday Nation. Mũthenya nĩ mweri 25, nĩ mũthenya wa Jumamothi na nĩ mweri wa 7 mwaka wa 2020, nĩrĩo 2020. Na rĩu tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya ngathĩti ĩno kũrĩa andĩki a mohoro aya moete kĩramu kĩa rangi mũtungu, makamota headline ndungu na yandĩkĩtwo na kĩramu kĩu kĩirũ, ĩgacoka ĩkamandĩrĩrio karatathi-inĩ ka white, na headline ĩyo ĩgacoka ĩgathoma "Ruto Curls Team Over Mistrust". Kũragĩtuĩka rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ athiĩte na mbere na gũthondeka timu wa yake wega na kweheria njũhĩga na imenyi na akunyanĩri arĩa mararĩ timu-inĩ yake, na rĩu agatigwo na andũ arĩa we kũringana nake arona nĩ andũ arĩa mangĩmũteithĩrĩria harĩ kĩoneki gĩake gĩa kũrũgama president gĩthurano gĩa 2022. Ũũ nĩguo ngathĩti ĩno yakĩandĩkĩte, ĩkiuga ateti ĩmwe rĩu nĩ arĩkĩtie gũthuthuria na makonekana nĩ ateti matangĩhokwo, kana nĩ ateti marĩaga na mĩena yerĩ, kana nĩ ateti mwaria ũũ ũmũthĩ, rũciũ magakorwo magĩtwara ndeto icio kũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa arĩa maramũhũra. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩno ĩtarĩirie, na nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora ndeto ĩyo kana kũmotamotora rangi bĩnji ĩno ya gatano. Na rĩu kũragĩtuĩka atĩ rĩu kũrĩ na kĩriga kĩgiĩ kĩrĩa kĩroragire mũtumia ũretwo Sheila Njeri Mũrage, ũrĩa ũrakorirwo oragĩtwo hakuhĩ na gwake mũciĩ na agacoka mwĩrĩ wake ũgateo mahũa-inĩ. Na ndeto ĩno ĩgũkĩonekana atĩ rĩu ĩronania ĩrĩ na kĩriga, tondũ harĩa Njeri aroragĩirwo na arateo kũratuĩka noho horagĩirwo mũtumia ũngĩ mĩaka 8 mĩhĩtũku na agĩteo oro hau. Tũgũthiĩ tũkĩng'etagia macio ngathĩti-inĩ cia thĩinĩ na ngathĩti ĩno ya igũrũ. Rĩu a Kenya kana Kenya nĩ yugĩire ũhoro na president wa ihinda ihĩtũku wa Tanzania Benjamin Mkapa, ũrĩa ũrarĩkirie kũhurũka mũthenya wa ira. Na ngathĩti-inĩ no benji ya mbere, mũteng'eri ũrĩ gatũ mũndũ ũgwĩtwo Ben Jipcho, nĩ wa ihinda ihĩtũku, na nĩ akorirwo agĩka wega mathako-inĩ ma kũrũgamĩrĩra Kenya kinya Olympic, rĩu nake nĩ arĩkĩtie gũkua. Rĩu tũkaingĩra benji-inĩ ya kerĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Saturday, mweri 25, na tũkarora atĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ COVID-19 rĩu nĩ ũcũngĩrĩirie atarii gũkorwo rĩu matirakinya gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa makoragwo magĩkinya mweri-inĩ ta ũyũ, rĩrĩa makoragwo magĩthiĩ kwĩyonera nyamũ ciĩtagwo wild beast ikĩringania rũĩ kũrĩa kuma Serengeti National Park bũrũri-inĩ wa Tanzania na igagĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ rũĩ-inĩ rwa Masai Mara. Kũragĩtuĩka kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 rĩu atarii arĩa makinyĩte gũkũ nĩ anini makĩria, na gũgagĩtuĩka rĩu ũyũ ũgũkorwo ũrĩ mwaka history ĩrĩa yandĩka gũkorwo gũtarĩ na andũ aingĩ kana gũtarĩ na atarii marathiĩ gũkĩrorera nyamũ ici iria ikoragwo igĩkĩrania rũĩ-inĩ kana kuma Serengeti Tanzania gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩngĩ, rĩu tũragĩthiĩ kinya benji ya gatatũ. Rĩu kũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩcakaya gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo president wa ihinda ihĩtũku bũrũri-inĩ wa Tanzania, nĩwe Benjamin Mkapa. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkũririkana kana ũracakaya Mkapa na njĩra nene, tondũ Mkapa nĩ ũmwe wa arĩa mahũthĩkire gũkorwo makĩrehe thayũ gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa bũrũri wa Kenya watungumanĩte na ũgĩkora hatĩka-inĩ ya ngũĩ cia thutha wa gĩthurano mwaka wa 2007. Mkapa nĩ ũmwe wa arĩa mokire makĩrehe ũiguithanio ũrĩa wacũngĩrĩirie kũgĩe na thirikari ya nuthu mũgate gatagatĩ ka President Mwai wa Kibaki mwaka-inĩ ũcio wa kuma mwaka wa thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, ũrĩa wathukĩirwo gĩturwa kĩa Prime Minister. Angĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Ndereti ĩyo ya kũrehe ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mwandĩki wa kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri mũtigairĩ Kofi Annan ũrĩa na ningĩ angĩ marĩ ho nĩ ta ũrĩa warĩ First Lady wa South Africa Graca Machel na Joaquim Chissano ũndũ wa Mozambique, ũndũ mwena wa Botswana Katumile Masile na wa Zambia Kennedy Kaunda. Acio nĩ amwe a arĩa makorirwo marĩ ngwatanĩro-inĩ kana marĩ thĩinĩ wa timu ĩrĩa yacokire ĩkĩrehe ũiguano na kũnina ngũĩ na mbara iria ciambĩrĩirie gwĩthegea gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya bĩnji ya kana, na bĩnji ya kana twathiĩ tũrakora mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga kana kĩama kĩa ODM rĩu gĩgĩũkĩrĩra kĩama kĩa Wiper na kũmera rĩu metĩkĩre gũkorwo makĩeherera iturwa kana tũrambuca kana mawega marĩa makoretwo makĩamũkĩra thutha wa gũkorwo marĩ ngwatanĩro-inĩ ya NASA. Ndeto ĩno ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna akĩra kĩama kĩa Wiper tondũ rĩu nĩ kĩraugire nĩ gĩkuma kaimana ngwatanĩro-inĩ ya NASA. Wiper yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtiga indo ciothe cia iria cia ngwatanĩro-inĩ na maũndũ ma ngwatanĩro na iturwa ciothe kana kĩndũ gĩothe ĩgunũkĩte ĩrĩ ngwatanĩro, tondũ araugire rĩu kĩama kĩa NASA ndĩngĩhokwo rĩngĩ, na arauga rĩu we nĩ kwehera arehera rĩrĩa arakorirwo makĩandĩkanĩra kĩrore gĩa kũrutithania wĩra na kĩama kĩa Jubilee. Mũndũ ũgwĩtwo Sifuna arauga atĩ gũtiringĩhotekeka na nĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka na kĩama gĩake kĩa Wiper gũthiĩ ngwatanĩro-inĩ ĩngĩ, no akauga ndũngĩkorwo ngwatanĩro igĩrĩ ihinda-inĩ rĩmwe, no kinya weherere ĩmwe ũingĩre ngwatanĩro ĩrĩa ĩngĩ. No rĩu nĩ athiĩte akahana ta gũcinũra mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka. Sifuna nĩ acinũrĩte mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka kuga atĩ arenda gũkungia wara no kuri nigetha akorwo akĩrĩa mĩena yerĩ, akorwo akĩrĩa akagunyũria keki mwena ũyũ na mwena wa Jubilee na akagunyũria mwena wa NASA, agakĩmwĩra atĩ gũtingĩhotekeka ona kĩwatho agĩrĩire gũkorwo akĩehera mwena ũmwe nigetha atigwo na mwena ũmwe. Rĩu tũthiĩte oro wega tũgekora kinya bĩnji. Bĩnji ĩrĩa tũrekora nĩ bĩnji ya gatano, na twarĩkia gwĩkora bĩnji ĩno ya gatano, rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩu nĩ athiĩte na mbere na kĩrĩa kũragĩtuĩka nĩ kwĩbanga o kahora o kahora thutha wa gũkorwo nĩ aikirio nja kĩama-inĩ kĩa Jubilee na akĩiganĩra na ũguo. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere ĩgagĩkiuga mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto rĩu nĩ oete njĩra cia gũkinyĩra Wanjikũ we mwene na njĩra hũthũ hũthũ makĩria, kũrĩa aronekana rĩu nĩ acenjetie program kana mũtaratara wake. Rĩu ũngĩmũrora haha nĩwe ũyũ ndagĩtarĩ William Ruto arĩ mwena wa ũrĩo haha. Ngoneneherie mbica ndagĩtarĩ William Ruto nĩ wocio hau rĩrĩa arambĩrĩirie mũbango ũretwo Ngong Boda Boda Sacco mũthenya wa ira. Ngong Boda Boda Sacco mũthenya wa ira nĩrĩo arambĩrĩirie kũrĩa gwake mwena wa Karen, na arakorwo akĩruta indo mwanya mwanya cia gũteithĩrĩria ngurubu mwanya mwanya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. William Ruto akonekana rĩu mĩbango yake no ĩthiĩte wega na nĩoete njĩra ingĩ cia gũkorwo we ona thutha wa gũkorwo nĩ araikirio kĩama-inĩ kĩa Jubilee na ndarakorwo hihi agĩkĩrora mĩtaratara mĩingĩ ũrĩa arathiĩ kũhingũra mĩtaratara ya gĩthirikari, ambĩrĩirie rĩu maũndũ ma gũkinyĩra njamba njĩthĩ, ndeto ĩrĩa ĩragĩkĩonania rĩu nĩ ĩthiĩte na mbere kũmũiga agĩkuhanĩrĩria mũno na andũ na makahota gũkorwo makĩmũkuhĩrĩria nake akamakuhĩrĩria. Na ndeto makĩria ĩkauga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩu nĩ athiĩte acehũrĩte na kweheria andũ arĩa arona nĩ mĩtikai ya gĩũteti ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũkorwo ndĩngĩhokeka. Kũragĩtuĩka mĩtikai ya gĩũteti arauga nĩwe ĩthiĩte na mbere gũthikĩrĩria mĩbango yake agatwara kũrĩ mwena ũrĩa marang'ethanĩra naguo kana arĩa maramũhũra. Mĩtikai ya gĩũteti nĩ ĩthiĩte na mbere gũgĩtuĩka atĩ rĩu nĩ ĩkoretwo ĩkĩhahithio nĩ mwena ũrĩa ũkoragwo mwena ũrĩa mararĩ wa Ruto, na rĩngĩ rĩu metigĩra magathiĩ mwena ũcio ũngĩ. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga, na aragĩkiuga ngathĩti ĩno ũrĩa ĩkĩandĩkĩte, Ruto's new game plan in quest for the top seat. Atĩ mĩto yake ya gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa president 2022 ndaigana gũcoka na thutha na athiĩte o gwake na gwatuka. Nĩ aroka na njĩra cia gũtigĩrĩra kĩroto gĩake na kĩoneki gĩake nĩ gĩgakinyanĩra 2022. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũragĩkĩrora ndeto ĩrĩa ĩragĩkiuga atĩ mũrimũ wa COVID-19 rĩu nĩ ũcũngĩrĩirie mbara ya kũrũa na mũrimũ ũngĩ o kĩng'ũki wa mũkingo gũthiĩ na mbere kwagaga na gũkonekania atĩ thutha wa COVID-19 yoka rĩu ona andũ arwaru arĩa makoragwo marĩ na mũrimũ wa mũkingo nĩ makoretwo matarathi kũgĩra ndawa thibitarĩ, ona andũ arĩa marathimwo mũrimũ wa mũkingo magacoka na thĩ makĩria. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ rĩu andũ arĩa makoretwo mongererekete harĩ gũthimwo mũrimũ wa mũkingo marĩ gĩcunjĩ kĩa mũgwanja, 71 harĩ igana, no rĩu namba ya arĩa marathimwo mũrimũ ũcio ĩcokete na thĩ kinya gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana, kũringana na ndeto ĩrĩa ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ngathĩti ĩno ĩgagĩkiuga ona atumia arĩa aritũ arĩa marathiaga gũthimwo kana marĩ na mũrimũ wa mũkingo gũkonekana atĩ rĩu ona namba yao nĩ ĩcokete na thĩ, na gũgagĩtuĩka Kenya namba ĩyo ĩcokete na thĩ o rĩrĩ Kenya ĩrakinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana harĩ kũhang'ania na mũrimũ ũyũ wa mũkingo na ona kũhota gũthiĩ na mbere ĩtoranĩtie naguo. Na rĩu tũgĩthiĩ tũrĩ benji-inĩ ya benji, benji ĩyo ya mũgwanja, rĩu tũrakĩona atĩ wabici nyingĩ cia kaũntĩ ya Naikuru rĩu nĩ irĩkĩtie gũcingimanio. Wabici cia kaũntĩ ya Naikuru nĩ irĩkĩtie gũcingimanio thutha wa kĩrĩa kũratuĩka nĩ mũndũ ũmwe ũratungataga wĩra kana nĩ ũmwe wa andũ arĩa mararuta wĩra kaũntĩ-inĩ ĩno, kaũntĩ cia Naikuru, kuonekana arĩ na mũrimũ wa COVID-19. Ndeto ĩyo ĩrekereirio kana ĩrarekereirio mũthenya wa ira nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lee Kinyanjui hĩndĩ ĩrĩa aracemanirie na andĩki a mohoro. Kũragĩtuĩka ũrĩa ũronekanire arĩ na mũrimũ wa corona arutaga wĩra mwena wa ũheani, rũhonge rwa ũheani wa tenda, na ũguo rĩu kũragĩtuĩka Kinyanjui arauga kwambe kũhingwo nĩgetha kũbimĩgĩtwo kana kũhũrwo ndawa na gũcoka kũmenyeke ũrĩa wĩra ũgũkorwo ũkĩrutĩka. Rĩu agĩkiuga wabici ĩyo ĩmwe nĩ ĩrĩkĩtie kũhingwo na agagĩkiuga nĩ magũkorwo magĩtarĩria ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩcokereria. Kuma hau nĩ gũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe gũkuonia kinya nĩ mbica ĩrĩa ndĩrenda gũkuonia. Mbica ĩno ĩrauga atĩa? Nakuru farmers dry their maize by roadside. Rĩu kũragĩkĩonekana atĩ ene arĩmi maranĩka mbembe ciao kũrĩa barabara mwena wa Warubaga nĩguo Elbagon, na nĩ mũthenya wa ira, na kũragĩtuĩka atĩ arĩmi aingĩ maigĩte mbembe ciao mĩciĩ magĩeterera thogora wambatĩre thikũ igũka, na kũragĩtuĩka kwa ihinda rĩrĩ ikũnia rĩa kiro 90 rĩrakinyia ciringi 2600 kũrĩa Warubaga kinya kũrĩa rĩrauma ciringi 3000. Ikũnia rĩrauma 3000 no rĩu rĩrakinyia ciringi 2600. Rĩu metereire mbei ĩyo ĩyongongerereke. Na rĩu tũgĩthiĩ ndeto-inĩ ĩngĩ ĩrĩa nĩ ndeto tũramĩona benji-inĩ ya kaigana, tũramĩona benji-inĩ ya kenda ĩragĩkiuga mũndũ ũgwĩtwo gavana wa mũciĩ wa Nyairobi Mike Mbuvi Sonko rĩu nĩaugĩte ciaigana nĩ ciaigana, na akauga nĩeherera ũiguano wake ũrĩa maiguanire na thirikari nene rĩrĩa mekĩranire kĩrore kĩa thirikari nene gũkorwo ĩrĩ ũramati-inĩ wa kaũntĩ ya Nairobi, na akauga Sonko, kana ngathĩti rĩu ĩkauga Sonko back tracks on NMS deal vows to occupy returned home. Mũndũ ũgwĩtwo Mike Mbuvi Sonko augĩte rĩu nĩarũmĩte kĩni na akauga nĩeharĩrĩirie gũkĩeherera ũiguano ũrĩa maiguithanĩirie no gĩkĩrwo kĩrore gatagatĩ ka President Uhuru Kenyatta nake na ũndũ ũmwe na speaker wa bunge ya Senate Ken Lusaka na mũndũ ũgwĩtwo minister wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa. Rĩu ngathĩti ĩno ĩrakiuga atĩ mũtaratara kana ũiguano ũcio ũrĩa wekĩrĩirwo ngirimiti mweri 25 mwaka ũyũ, mweri wa February mweri 25 mwaka ũyũ, rĩu werekeire gũkobobana. Kũragĩtuĩka ngavana nĩ andĩkĩte marũa marĩa mandĩkĩtwo mũthenya wa ira, nĩrĩo Julaĩ 24, na agĩkiuga atĩ wendi wake wa gũteanĩria na kweherera kĩndũ gĩgwĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo ũiguano ũrĩa warĩ ho wao kũrutithania wĩra. Ũrĩa gwĩtwo Sonko augĩte rĩu ũiguano ũcio wekirwo mũgarũ wa watho na akona ndũrathiĩ na mbere, na rĩu nĩehetĩte gũcoka nyũmba kana gũcoka nyũmba ĩrĩa ĩracokirio ya county, ĩrĩa ĩracokirio kũrĩ county nĩ mũndũ gwĩtũkana nĩ rũhonge rwa EACC, na akauga nĩ ambĩrĩirie gũthondekwo ũndũ ũrĩa rĩu nake ũrĩa wathurirwo gũtongoria Nairobi Metropolitan Director General Muhammad Badi aramwĩra ndũkanagerie kana ndũkagerie gũthiĩ harĩ nyũmba ĩyo ĩracokeirio county ya Nairobi, tondũ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrangĩrwo nĩ maabitha a borithi. Kũrakĩonania rĩu ndeto ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrehe gĩthagathago kĩũngũngũa warĩ mwarĩ na kĩenji mũtĩo. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩyo tũgekora kinya bĩnji-inĩ yake, bĩnji-inĩ ya 10, na twekora bĩnji-inĩ ĩno ya 10 tũgakora ndeto ya kĩeha atĩ mũrutani ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 20 nĩ aroragirwo kũrĩa mwena wa Meru thutha wa gũtharĩkĩrwo akĩinũka gwake mũciĩ. Kũragĩtuĩka mũrutani ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 30 aroragirwo akĩinũka gwake kũrĩa gĩcagi gĩa Tamani Village, na nĩ kũrĩa mwena wa Meru. Duncan Mũnyua Karũĩro, mũrutani wa cukuru wa Bishop Njenga Secondary School mwena wa Taita Taveta County, aroragirwo agĩcoka gwake mũciĩ mathaa-inĩ ma thaa 2:30 rĩrĩa kũratuĩka araumaga thoko. Nĩ aragĩire nguraro njũru cia gũtemangwo na hiũ na mwĩrĩ wothe na ũthiũ, ũndũ ũrĩa kũragĩtuĩka thutha wa arĩa maramũragire marandĩkĩire message mũirĩtu ũrĩa kũratuĩka nĩ girlfriend yake na kũmwĩra harĩa angĩoya mũndũ wake. Ndeto ĩyo nĩ ndeto ya kĩeha makĩria. Tũgĩthiĩ rĩu bĩnji oro ĩyo gũikia ikũrũka hanini, na rĩu atongoria a makanitha rĩu nĩ mabangĩte mũcemanio wa gũkorwo kana mahoya ma kũnina ngucanio ĩrĩa ĩgũmĩire kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga gatagatĩ ka gavana wa mwena wa Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi Waigũrũ na MCA ya mwena ũcio. Harĩ mũcemanio ũcio ũrĩa ũrekĩirwo kũrĩa mwena wa Kutus, nĩ maraugire nĩ mbara nĩ yagĩrĩire kũhoroha nĩgetha andũ a kaũntĩ ĩyo makorwo magĩthiĩ na mbere kũrutĩrwo wĩra. Nĩ ũratongoretio nĩ Archbishop Bishop Joseph Kĩbũca ũrĩa ũraugire atĩ rĩu maũndũ ma kaũntĩ na ũthii wa na mbere wa kaũntĩ werekeire gũthogothana nĩ ũndũ wa ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo rĩu kwa ihinda. Kuma hau tũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya benji ya 11, na twakinya benji ya 11 tũrakora rĩu arĩa makoragwo makĩnyita mbaru President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga matongoretio nĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ Ngũnjiri wa Mbũgũ rĩu nĩ mararĩra na kuga atĩ mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Caleb Kositany rĩu arĩ na mũbango wa gũthogothania na kũharagania kĩama kĩa Jubilee o kaimana. Kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri na aruna ake, rĩu maragĩkiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Caleb Kositany arĩ na ũhinga tondũ we akiuga kũrĩ mbeca ciĩtwo kana kũrĩ maũndũ mathogothanĩte ma ũramati wa kĩama kĩa Jubilee, we arĩ wabici-inĩ arĩ ta mũnini wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu kĩa Jubilee. Tũragĩthonga gũthonga, na rĩu twathonga tũrekora kinya benji-inĩ ya 12, na rĩu atuĩria nĩ mathiĩte na mbere gũtuĩria gĩkuũ kĩa njũragano ĩrehete kĩeha makĩria ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Sheila Njeri Mũrage gũkorwo akĩũragwo na mwĩrĩ wake ũgagĩteo mahũa-inĩ kũrĩa Kilimani, mwena wa Kilimani wikendi ĩyo ĩrathirire. Ngathĩti ĩyo ĩgathiĩ na mbere ona gũgĩtarĩria ĩgagĩkiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũronania ũrĩ na kĩriga makĩria, no maabitha a borithi nĩ maugĩte nĩ magũthiĩ na mbere na makerie rũhonge rwa ũtuĩria kũmenya arĩa maroragire Mũrage, makiuga nĩ anyitĩtwo kĩa hinya, na ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũnyita mwĩkũĩrwo Shem Lwanga Mangura ũrĩa marĩ hamwe na na angĩ kana ekwĩrwo angĩ Christian Awol Aluoch na Claire Chepkoech Ng'eno rĩrĩa arĩa marakinyirio igoti-inĩ mũthenya wa kana na makĩrekererio na mbũndi ya ciringi 100,000 gwetereirwo gũkorwo gũgĩkwo ũthuthuria makĩria. Ngathĩti ĩno ĩkauga ũndũ ũyũ ũronekana ũrĩ wa kĩeha na kĩriga makĩria tondũ harĩa ho aroragĩirwo no horagĩirwo mũirĩtu ũngĩ. Harĩa aroragĩirwo na arateo nĩho haronekana nĩ horagĩirwo mũirĩtu ũngĩ mĩaka 8 mĩhĩtũku na agĩteo o harĩa arakorirwo agĩteo. Ndeto ĩrĩa ĩrakĩonania cira aroragĩirwo nyũmba-inĩ kana aroragĩirwo thutha wa patĩ ĩrĩa yarĩ gwake, na kũragĩtuĩka ekwĩrwo acio marĩ kuo nyũmba-inĩ ya B03 ũtukũ ũrĩa mwĩrĩ wake wacokire kuonekana harĩ nyũmba icio kana estate ĩyo ĩtagwo Santonia Court. Ndeto makĩria ĩgagĩkiuga atĩ hau noho mũirĩtu etagwo Karen Chepchumba akorirwo onekanĩte oragĩtwo mwaka wa 2012 kana mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ngathĩti ĩno tũgĩthiĩ nayo na kũmeng'etia o kũmeng'etia, rĩu tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya benji ya, na, ya, ya maũndũ ma nja wa bũrũri, tũgathiĩ kinya South Africa. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka rĩu bũrũri wa South Africa rĩu nĩ ugĩte cukuru ihingwo rĩngĩ, na uge ũyũ ũrekereirio president wa bũrũri ũcio Cyril Ramaphosa, ũrĩa ũraugire thukuru cia mũingĩ ikorwo ikĩhingwo kwa ihinda rĩngĩ rĩa ciumia 4 kuma Jumatatũ ya kiumia gĩgũka. O rĩrĩ mũrimũ wa coronavirus ũronekana no ũthiĩte na mbere kũmia mũtwe. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere gũkĩandĩka atĩ ona kũrĩ ũguo kũrĩ exception kana kũrĩ thukuru imwe itagũkorwo ikĩhingwo. Arutani arutwo a grade 12 na arutani magũthiĩ o break nini tu ya ciumia ya wiki ĩmwe kana ya kiumia kĩmwe nĩgetha magacoka August 3, nĩguo president araugire rĩrĩa araragĩria mũingĩ kũgerera television. Ramaphosa augĩte grade ya 7 ya arutani ya arutwo ĩgagĩcoka kĩrathi August 10. Thutha wa kuga maũndũ maya kana kĩhinda gĩkĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcũngĩrĩria kũmenya atĩ ũhoro kana rũhonge rwa National School Nutrition, rũhonge rwa kũhe ciana irio, nĩ rũgũkorwo na mũbango ũrĩa rĩu ciana icio kana aciari a ciana ici marĩthiaga kũgĩra irio cukuru. Ngathĩti ĩno ĩgagĩthiĩ na mbere na gũgĩkĩandĩka atĩ ũndũ ũyũ ũkĩte kana maũndũ maya disruption kana kwagagio kwa mathomo nĩkuo disruption kumanĩte na mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19. Tiri ũndũ ta nganja rĩu na tũgathi benji o ya nja wa bũrũri ĩragĩkiuga atĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 kĩahota gũtigĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump ũrĩa ũtuĩkĩte na thikũ 40 akorwo hihi agĩcũrania kana akĩgarũra maũndũ ũrĩa mahana tondũ nĩ maritũ harĩ we na erekeire gũgata gĩturwa gĩkĩ kũringana na ngathĩti ĩno ũrĩa yandĩkĩte. Na ngathĩti ĩno ĩkandĩka mũng'etheri wake wa kĩama kĩa Democratic nĩwe Joe Biden rĩu kũragĩtuĩka nĩ aronekana athiĩte na mbere atongoretie na Trump ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 74 na Biden wa ũkũrũ wa mĩaka 77 kũronekana ta athiĩte na mbere gũkorwo akĩgĩaga na megutha ma gĩũteti, na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Trump ahota gũgakorwo akĩng'aũrwo gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩgekĩka mũico-inĩ wa mwaka ũyũ. Bũrũri wa Amerika nĩ ũng'etheirwo mũno nĩ ndwari ya COVID-19 kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ kũronekana mũndũ ũgwĩtwo Trump ndoete makinya marĩa magĩrĩire na agakorwo agĩũkĩrĩrwo makĩria. Bũrũri ũyũ andũ arĩa makuĩte nĩ 140,000. 140,000 nĩyo icũngĩrĩria andũ makue bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika, na andũ mirioni 4 rĩu Amerika marĩ na mũrimũ wa COVID-19. Na rĩu tũgĩthiĩ benji ya mũico rĩu ĩragĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũbira na makĩria wa ligi ya kũrĩa Ngeretha. Kũragĩtuĩka ligi ya Ngeretha rĩu ĩkarĩka mũthenya wa Sunday na mũrurumo mũnene mũno, na ligi ĩno ĩrĩa yambire gũkorwo nayo ĩkĩagagio nĩ maũndũ ũrĩa maragagĩtio kũndũ kũingĩ kana honge ngũrani mathako-inĩ na maũndũ ngũrani nĩ ũndũ wa COVID-19 rĩu ĩgakorwo ĩgĩcokereria kana rĩu ligi njerũ ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria mweri-inĩ wa 9 mwaka-inĩ ũyũ. Ligi ya 2020 kana kĩmera gĩa 2020-2021 gĩgakorwo gĩkĩambĩrĩria mweri Septemba 12 gĩkinyie kana kĩmera kĩu gĩkinyie May 23 mwaka ũgũka. Rĩu ũguo nĩ kuonania atĩ timu iria na ciumia 7 cia kwĩharĩrĩria mbere ya iwacokete ligi-inĩ ĩyo. No ndeto ĩkandĩkwo atĩrĩrĩ, timu ta Manchester City, Chelsea, Manchester United, Wolves, Mahotaga gũkorwo magakorwo na wiki 3 tu angĩkorwo nĩ magakinya final cia gĩkombe kĩa UEFA Champions League na Europa Cup iria iragĩtuĩka igagĩthira kana iria igathira mweri-inĩ wa kanana. Champions League ĩgakorwo ĩgĩthakwo mweri 23 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ, nayo Europa League ĩgathakwo thikũ 2 thutha wa UEFA Champions League kũrĩa Colonia. Hatirĩ ũndũ tanganja na mũthia wa marĩa twakũng'eteria mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV. Korwo nĩ wanyandĩkĩra message, nĩ ngũkorwo nĩ ndĩrenda ngorwo ngĩgĩthoma kwa ihinda rĩrĩ. Korwo harĩ message nginyu ngorwo ngĩithoma kwa ihinda rĩrĩ, na ngona hatiagĩte message cigana ũna. Mary Gathigia Gĩthĩnji, nice, asante sana Mary Gathigia Gĩthĩnji. Mũndũ ũgwĩtwo Alice Nyokabi, good morning Moses Kanyira, tuned, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Wambũgũ ũrauga thank you Moses Kanyira TV nĩ ũndũ wa gũtũrehera maũndũ marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ, na ũrakiuga maũndũ nĩ mega. Anthony Kariuki ona ũrauga chonjo nĩ ũndũ wa magathĩti. Miriam Wamboi ole Karatina ũrauga asante sana Moses Kanyira nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gũtũrehagĩra magathĩti, nĩ tũkenaga mũno. Jude Mwai ũrauga ũrĩ mwena wa Nanyuki, arauga asante sana Moses Kanyira TV, aithuĩ tũgakwĩra asante sana. Miri Mirimo, Miri Mirimo arĩ kũrĩa Seattle America arakiuga atĩ asante sana nĩ ũndũ wa magathĩti. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra naniĩ gũkũrehera marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Na ngagũcokia harĩa twambĩrĩirie na headline ĩrĩa ĩragĩkiuga atĩ Saturday Nation ũmũthĩ arĩ mweri 25 ĩragĩkiuga atĩ Ruto calls team over mistrust. Rĩu nĩ Ruto gũcuruma, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũcuruma andũ thĩinĩ wa timu yake arĩa arakĩona nĩ marakorwo makĩmũgũithia. Hatirĩ ũndũ tanganjaga gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana na Moses Kanyira TV. Gũkũ nĩkuo ndeto ikoragwo imatĩire, twĩkũrehera ndeto mũkoiko mũkoiko ũrĩa maũndũ maraumĩra na magathĩti ũrĩa maratarĩria. I love you and miss you. Check me out, check you again. Tunakupenda tena kwa sana.